yakuha abunge cio nigetha muikirie kura. Yes. Ni campaign na ona ungirindika muno no njuge ni campaign rutagwo nginya kanyamu. Ungirindika muno no njuge no nyumukani uguo. Uguo ungirora ta Kennedy uria ikeirio kura ri ni andu othe ri no ukamenya he kaundu tondu Kalonzo ri ithe Kennedy ti wa Kalonzo. Githe Kalonzo ndakiri mwena wa Azimio. Githe ndonekaga he kundu angiuhwo. Riu maundu macio mothe ri campaign iyo ri ni thiaga uguo. Indi toria gacuria kugwetete ri siasa cio muthi ri itirekwo ni tondu uria tuikairio muthi. Siasa nyonaga ihana matatu. Gutimakanagia uria urakuo haria arugamite. Ni agukuo. No uria urauma ndungiumira handu hothe. Hau hatiri ki? Hatiri stage. Ona we ni urona hatiri stage. Tondu uyu wi thiini ciake ni turire ri. Ciora ni watutarite. Riu nacio siasa ihanaga atiriri. Wona wacindana ni mutugo wa siasa kundu guothe. Wona wacindana ri ukambiriria kwarira uhoro wa githurano kiu kingi. Ungithikiriria governor Mutahiri augire ni tuona haria muratuiga na kihiko gikiri ni kiragia mahuti ni kiragia ria na tutiria kegu tondu na tuti gitiika permanent ni ciugo ciria arahuthirite. Mundu no aume kihiko-ini haga tuga akiura ki kiura roga niguo governor arageria kuga no guo roigire ri ni kayo arahuthirire ni undu urarugirwo na guku thi rungu. No nake mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua ri reigwa gitwo Rigiji ri muthenya ni waira kana wayo iyo aroiga kihiko kiu ri ni permanent ni imara na ni ekwenda gu correct governor amwire atiriri hatiri kundu kurathio tondu kwari na courtship no ni tuwe kihiko ni kiumagwo no haria Rigathi arugamirire deputy president ri ona kiri ni muteti na ni tugaga muteti utari ambitious ucio ti muteti uguo ona kenya no na kona atiriri ni ngwirugamia haha ni ngwaria nena mweke mwega wa kwaria tondu na tungimwita guku tungimwita ta deputy president ena mweke mwega wa guthiururuka gitaru gia gatagati no igire ga 13% kau kehori ni by December 31st ni megugacokia na guku uguo onake ni uteti areka hena undu urarugwo na muthia wa uhoro ri tutithi hanene tutaiguite uria mirugamo ihana no tuguikara uguo na mirugamo ya guthukathukwo tondu twina experience twari na andu metagwo Rainbow tukiona mokire hamwe na makihota na magikara hamwe magicoka makianjia guthukania makirana atiriri ni ndirona ta ndirairwo we ona mugeka ndirona ona birithi matiroka ko matirajiukia ikiharagana tugiuka mundu gwitwo Jubilee igioka igitoria tukija kuigwa atiriri mwena wanyu ni urahatiria mwena witu thirikari ni ya miahwiri uguo ri twina experience ya haria tumite na haria turorete na njira nguhi mundu uria ukoragwo ari uri muini munena neneri ni muikia wa kura tondu ndari handu arokira acha ndari handu arokira muikia wa kura arikario nake aikia kura hau aikia kura maundu maya mangi mothe ri ni makwithondeka na kwirugamia kwihanda wega giuteti uguo na njira nguhi no njuge ni mundu uteti ucio wambiriirie wa campaign cia 2027 ni tuguthie nacio na oria gukahana ni gugatu korerera no nginyagia atetia metikire ati as we sit here mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua niwe wina mweke mwega wa kuonania maso cia giuteti kirima-ini aya ngiri matire na mweke mwega tondu na gukibanga micemanio kwa ihinda riri na marakoto mauma uteti-ini ri no mahume iniwe githurano giki gitu kaige mumbunge arahuthagira milioni ta cigana
aria marahuthagira wega mbeca ri matingiaga milioni 20 na bakorwo we independent ri tondu ri kindu kirakunyita mbaru ri nenda kwira andu witagwo u ri ndungiaga kuhuthira makiria ma milioni 30 ongerera ndagika igiri ri no iguite miario ari Minister wa Trade Moses Kuria muthuri murata wakwa kuga ati ka ni turi GMO ka tutire GMO no tugukua ni tugukua na ni tugakua o mundu ni agikuaga ihinda riria yake riakinya no ndungigitutengeria gikuini acha turoiga atiriri no nginya tutwarane na mahinda na ni wega kuhimbiria uriu ndaigua mukiari horo wa machine cia urimi tutige kurima tatene tutingirima tonda twarima gatene tondu kwina new technology igututeithia kurima irio nyingi twina ni turenda gukorwo twina mai ma guitiriria mimera mai nigetha tuongerere irio handu ha ku depend na mbura iria kaida mahinda-ini maya tutamenyaga iguka atia tariu no iguturamenya ikurengeka ri no ni rauga wega uguo na njira nguhi ri ithue twina andu athomu guku bururi-ini uyu na mekaga research mangihota kurumirira uhoro wa GMO ri mamirore wega ri tutekwirwo ni Bill Gates tutikerwo ni Bill Gates gwikwo research njega tondu riria thirikari ya mugathe ithe wa Jimmy augire ndikwenda GMO ri ni matiare na research ya kuigana gutua matua na hingo ciothe thirikari ikoragwo ho ni undu wa kugitira mioyo ya andu na indo ciao na andu matehunu ri mangirakara ni oru uguo mugweti wa GMO aragwetaga kirongoreria tugie na irio nyingi no tukeyuria at what expense no anyita no wapi umenye ndire na research ni no njuge atiriri GMO tungitua kumeria tondu tutire na research ri ngeigua ri tondu hindi no rokiro ni tuona maratathi maingi twendete guthoma tugathoma ri irero atiriri rorai biui mumenye uri hana tondu engituika ni gukuraga ndingukuraga oriu ni kahora ginyagia matuko magoka uhurukie horo no ni turania atiriri irio ici ri tondu ni gucenjia turacenjia DNA ya irio ici ri turia ni atiriri iroka gwika atia mwiri witu wa mundu. Thank you very much.